Okay, tukathi na mbere na tabarira ya kimuri he mundu uranjira haha that is so true. My mom was done for CS at Kenyatta na ni student alimfanyia, so akawacha cotton wool kwa tumbo. Hiyo pamba iliishi kumsumbua juu hakutolewa. Aliambiwa that labda apate mimba tena ndio hiyo pamba itolewe. She didn't get another pregnancy, so hiyo pamba imekuwa ikimsumbua for 7 years. Ria mwisho tumbo ilioza, intestines, all of a sudden tumbo ikabust juu ilikuwa imefura. But sadly she died. Jabaira. Tuna Ann nani heka undu karerwa haha uhoro wa ati blood thinners World Health Organization's procedures guku Kenya ri kwi mundu urumagirira maundu macio ni kwina mundu thiaga koiga thibitari X ukaroro guo surgery niguo yagiriire ukambaniriria na patient X reke tutumire uta soro soro ni athire uta to tugere patient soro agathinjwo rena kwina budi ikoragwo ikirumirira maundu macio kungigia na mistakes ta icio ndona ati kwina mundu unyuaga njohi no ira ndananywa kana okite na hangover ne kamahitia kana horo wa baba teo nuri thito riu ati mutumia ucio turakite na baba miaka 7 haruge nake nderago ahetwo mwana gatigwo agikima ngima ndegiturika mwana mahina baba ciothe adu amaricoka guthitawo. And I think to me from my perspective ti horo na guthita ni horo na kurigiriria mbere ya from the word tondu riri nani haha pore ni gwika uria ri mundu wothe urathinjwo agirirwo ni kurio kana aranywa blood thinners ni ka aspirin ga kaona gakinyuo clopidogrel no itagwo Plavix warfarin ino iranyuo right and left brufen ni blood thinners diclofenac ni blood thinners meroxicam ni blood thinners nyamu ino gwitwo ici itagwo Exerotto ici ni dawa riu ngeni nginya brufen ici brufen ni blood thinners they are all like mundu wothe urathinjwo ni agirirwo ni kwirwo na document nerwo tugaguthinja hindi na utige one agikorwo ni aranyua icia brufen ri kana tuge nyamu ta warfarin ri he nyamu turoraga itagwo INR yagirirwo ni kurorwo INR ni international normalization ratio niyo especially hari emergency ri to ginya ntuga mune yagwa naku ni ka kuguru to ginya mweterere ikagira between less than 2 he dawa heagwo vitamin K aheo icio ri kana angĩkorwo nĩ akũnyua dawa na nĩ turenda na yana ke igũrũ ri no muhenya mũcita wa frozen plasma memu ici nĩ kũgeria mũndũ ndaka bleed tondu one thing na haha especially nĩ togĩrwo nĩ kũmenya mũndũ ũngĩrathie ta na dawa ici nĩ ekũ bleed the required na recommended time ya brufen aspirin na nĩ kiumia kĩmwe mbere ndwagirwo ni gukorwo kinyua dawa icio na wagirwo ni mama andu itu mundu kahithio gikora ndigitari oko ni unyua njohi to ini ni ripriaga party nene muno ya coagulation no agirirwo ni gukorwo ukira ndigitari ni unyua njohi nduragio kana ni uranyua njohi niguo makumenyeka makumene they want to know niguo mamenye ini riaku ni riega niguo wegana ni mucitagwo ATP urorwo kana hihi coagulation yaku ihiana atia mundu muriu ugikona mundu aingira thibitari one ni muriu kana anyuaga dawa ici blood thinners age requirement iria ikoragwo ni akone aguthwo mutwe na ha ni nyonete mahitia maingi agirirwo ni gwikwo CT ni nyonete kesi ta ithatu muroru agathi handu aguire ni anyuaga brufen tondu ni ari arthritis akiguthwo mutwe nothing was done akibleed na kuu thiini eternal bleeding mundu wothe kugwa akerigwo kugwa kajia kuhiana ta confuse kana kana korwo ona ko danerigwo na ni aranywa blood thinners ici twekagia thakame aguthwo mutwe eka CT tugugikate ni data burwaru do's and don'ts ni maundu mariko njagirwo no korwo na ihoto ciakwa ni iriku
kwanja kindu kiria kina bata muno kumenya ihoto cia murwaru na thibitari cikorwo ikioya responsibility ya maundu maria megie kugitira murwaru. Ihoto cia murwaru mundu agithie thibitari kana ni thibitari ya private kana ni thibitari ya thirikari kundu guothe ugimo wa mwiri uramenyererwo ugithie kugu urathie hena ihoto iria winacio ono gondo rarihio ndungiwa ati tondu ni thibitari ya thirikari ati nduri na ihoto tondu nduguthie urihe wina kihoto gia kumenya ndagitari aria maraguthondeka wina kihoto gia kumenya niki urathondekwo tondu ni arwaru ingi muno mathondekagwo na matiwe niki marathondekerwo murwaru ungimuria werirwo atia nie ndinamenya nyonire mandiko ndaheo dawa na ni muthomu kumuria urathondekerwo what is your diagnosis wina kihoto gia kumenya ndathie laboratory gwikwo test iriku wina kihoto gia kumenya result na kuinuka nacio iraimire atia na ni iriku no heo copy ya results ni kihoto giaku wina kihoto gia kumenya gitumi kia maundu maria mothe urekirwo the reason behind all interventions kana ni kimwandiko kiki kiandikanagio ro uguo na nduramenya wagiriru kwerethwo ti uthome ucio ona atanandika hau akwire ndagutuma mbica nene itagwo CT scan ni undu wa gitumi kina na kina wina kihoto gia kumenya dawa icio ciothe onongo ni dawa inyanya dawa moja kwa moja agakwira ino ni dawa fulani ni ya gutwekia thakame ino ni ya kuhangania na ngoro uguo dawa ciothe uranyua werethwo side effects kana maundu maria mangioneka ukihũthĩra dawa icio kana hii ni ureharwo kana ni uriumirwo ni kahinda kioro maundu macio mothe kana uri agatoro ni kihoto giaku kumenya ogo ni urathie gukoma thibitari wirwo ni kuheo admission kana ni emergency admission kana ni admission planned wagirwo kumenya ndirakoma thibitari niki kiratuma ndingithondekwo na nyinuke wina kihoto gia kumenya itumi tondu ni ugire ringi taru no kone thibitari ya kibinafsi urerwo ati no nginya tuku admit na waroro kona aro kona nie ndiraigwa handu haha ri kundu kungi ni ungiathondekwo as a daycare ogo ni undu ukaroka ukainuka urerwo ukome niki urerwo ni gutwarwo thieta niki icio ni ihoto ciaku wina kihoto gia kwaririo wega uri andu maiga ringi ni maragerio uru gukumwo magakirio kerwo ati ni ndiramenya uria ndireka actually it is your right gukorwo agikwariria wega muguthondeka jaririo ta nguthaithwo wagirwo kwaririo na gutaririo na gitio uheo gitio giaku kiria kiagirire uria wona nginya na bengi ni makuhea gitio kinini kuringanaga na kanyamu karia wina ko ogu na thibitari wina ihoto icio cia kumenya arigitani na ona maritwa mao mundu uroka ndagitari uge ndashirwo ni ng'ania ni ng'ania agirio ku introduce baitha tubatie guthecwo ni nurse kana ni ndagitari niki tuma macio tugathecwo ni nurse either or atiri utangi gutheca kiria kina bata ni gukorwo ati ona wina kihoto gia gukorwo githondekwo ni arigitani mathomeire he kihoto mariganagirwo muno kihoto kia MRI ukoraga mundu uraingiririo nyamu iyo angi ni claustrophobic ni metigirite ukorwo maretigira kuingirio kamungu-ini wa thie mungu ucio inegene riria urutaga korokoro nyingi muno nuko kiura marebe na kou thutha niki kihoto giki matira mundu na oni gugu guthie na ni ukuigua inegene hano exactly ni hari consent ona utana sign consent ndigetho sign MRI itagisainagirwo wagirwo gusainirwo no bati kwiraga wagirire utana ndika haria gwikira kirore uhurwo mbica iyo wirwo wa mbere ni mbica yaku ni ya mutwe ni ya munyiginyigi niki kiratuma uhurwo mbica iyo
na ndathi haria bishari what will I expect niki jeterire kuona machini hana atia ngoigua atia ngoikara hau ihinda rigana atia ni atia ni ndi haria thiini ni atia jagerire gwikwo tondu nwagirwo kwirwo he hindi uri kinya wirwo tiga kuhuhia huhia uguo you know hold on your breath maundu tamacio wagirwo kwirwo mbere ya uthiete haria na ngikona ringi ngikoti emergency wirwo ni ukahurwo bisha tuge okay no wina right ya kuga reke nyone machini hana atia nigetha guoyo ucio kana nyone mundu ungi akihuru na ndikeheo dawa uthie no heo na nginya dawa kana uthio na ciana ni twaragwo igathie ikonio guku ni kuo goka bisha muthenya wa Jumatatu nigetha ituike familia undu ucio korwo uthie ndwagirwo kuona ringi machini yo for the first time uingire ku ukore ki machini nginya kaigua nginya ta ngoro ya rugama riu ngiko hena mweke wa guthie wone bisha na wonio nwagirire ona kundu kuingi ona kuria gatwarwo thieta ringi mundu no atwarwo onio this is on a video kana video niguo tugeka na nä kä hoto gä aku na andå aitå nä magä go seize that opportunity njä ra ä rä a tå ngä improve healthcare system nä ithuä ta consumers å rä a å thiaga må kawa å kareherwo å kareherwo gacai kana kahua rä ngä waita kariganä nä gå kå rehera cukari å kanege å karå ria kå u guothe andå matingä ka uri nyamere hora hatire cumbi ukarehe thina muno to ni urariha to ni kihoto giaki ni kihoto giaku ndeherwo gacukari kana ndetia gacumbi ndeherwo o uguo tuthia tukarehe thina muno no uguo twagirire gwika thibitari until we do that na niko gozusha andu ari ani maiga wenda uzushe yeah aguthima BP ukamuria ni cigana agakwira na wena right nginya kwandikire handu kaundu gothi urekirwo na uratakiwa kuzusha handu riri njenga tutaraikiria ukona muthuri riu tanie kana njenga riu ndagitari ni uga tuthecwo cindano hoke kaire tukanini no ndege njuge gakanie gatigwo thecani riu thecwo ni muthuri tani hau no njere andu aitå atiriri hau tondu ndagitari muratwika na accreditation tondu angĩkorwo kana gairĩtu kau kena maratathi rĩ you know you have kindu gĩtagwo risk benefit analysis aga gũgũtheca rĩ taru maitu mugure ekuria kamwangi ngari ukamurehera kairitu kanini hakuhe ka mwari he undu amangiuga uguo ni tu respect he kindu twitha cultural sensitivity taru no akone mutumia mukuru wa marika macio turaika maikeirie thibitari ngihota kwa accommodate request hiyo no ikia tondu no irwo tiri bwana komito ndu muone kata muri arika na jamba ya wira ri no mutungata no ngiko hatiri na that provision no agirirwo kweretherwo taru ona kuri andu na twagirwo kuma accommodate ni undu wa aca kindu giko religion maundu maria metikitie ringi mundu ucio ni andu aria makome humbite hijab kana buibui uguo ni undu wa dini yao akenda ringi muithiramu otake ringi kaingi muno ni mundu wa the same gender ogo ni mutumia renda atungatwo ni mutumia kana muthuri ni muthuri that kind of accommodation ya cultural sensitivity it is allowed na no ma request na family ringi ni requestaga na gitio kaiga muthuri uyu tiguka no ende gukwatendwo ni mundu nare umukuhiriirie kana mundu nare umukuhiriirie na undu tocio ni it's accommodated tugikiria ri he kihoto kingi nyingi njokete kuona na andu aingi matirero first and foremost ugathii ukona mundu woka gukwikira cindano iria niguo one raini akahura guoko akahetia agacoka agetha mikiha ndirona akahetia agacoka haha no agutheca na ndacokire kumenya cindano tunyamu tuu ni tutatu hega pink heka blue na heka green ni kihoto giakwa kwirwo
he kamwe karaihu muno oigua atae guka njege cindano kau gagicaria raini iyo ni njagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ ũkwĩrwo o ta ũguo wauga rĩ nĩ tũtiganĩte na ma sizes kau ka blue kaingĩ nĩ ga ciana na ka yellow no gaka ga pink na ka green rĩ nĩ ka andũ agima no ta rĩu mũthuri tawe ukwenda ka green nĩ ũndũ wa nyama aca nyingĩ rĩ nĩ thakame mũrenda kũruta gekĩragwo nĩ rĩrĩ rĩrĩa ũraheo maĩ maya mĩcuba rĩ handũ ha tũtinde tũgĩgũthe kana ndawa nĩ rĩmwe ũheagwo ndawa cia cindano cirekĩrwo mĩkiha-inĩ handũ ho tuoka tũgagũtheca rĩ gatigagwo hau rĩu nĩ gũkũnyihĩria ruo no nako no mũhaka na ithuĩ tũgatungate wega tũrore kana nĩ ũraimba kana nĩ ũraturwo tukarora ka dressing gaka gekĩragwo hau igũrũ nĩ kagĩire gĩko tukaruta tũgacenjia na nawe tũgagũthomithio hau rĩrĩa wathiĩ gwĩthamba ndũgaitĩrĩrie maĩ kagĩrĩirwo nĩ gũikara hau thikũ cigana igĩrĩ no nyingĩ tũkuga atĩrĩrĩ thaa ici continuous assessment ta rĩu rĩngĩ wandĩkĩrwo ndawa cia 72 hours icio nĩ thikũ ithatũ hatirĩ bata ngũrute rũciũ nyingĩ mũthenya ũcio ũngĩ ngwĩkire bora tu gatigakorwo kena ruo ruo na haha ũguo rĩ na rĩu wetawe mũno nĩ ruo na kũimba tondũ ndingĩona kana kara skin yaku nĩ ĩcenjetie ndĩkorwo ndĩ mwerũ ta mami waku no kũrĩ arwaru nĩ ũkũhota nĩ ũkũrora wone rĩngĩ nĩ hahiũhire tani nĩ ũkuona wone nĩ hatunĩrĩire hagatunĩrĩra rĩu nĩ ũkuona rĩu gaka nĩ gekwenda gũcenjio no nĩ ũbatiĩ kwĩrwo no nyingĩ no mũndũ no akwĩre atĩrĩrĩ rora mwena ũcio ũngĩ nigetha ta rĩu ndamũnengera guoko ũguo no na ndirona no rĩu thĩna ũkaga rĩrĩ ona kĩrĩa ũratũma ũkaigua gokĩte nginya njegeke rĩ nĩ meciria he psychological aspect ya patient na no mũhaka tũkamĩroraga kũharĩria mũrwaru ũyũ kĩmeciria ningĩ ona mũrigitanĩrĩ ũcio ũrageria gũtheca gacindano kau rĩ ũngĩgeria maita merĩ tondũ andũ mĩkiha ndĩhananaga kũrĩ mĩkiha ĩhithaga kwĩ mĩkiha ĩkoragwo ĩhithĩte ona ndũngĩmĩona ona guoya kwanja guoya ũngĩge guoya mĩkiha nĩ yũraga no he mũndũ ũngĩkorwo mĩkiha ĩkoragwo yumĩrĩte ũguo ta ngwaci kumĩra ũguo no gũtura first time he mĩkiha na ti kũrwara he mũndũ mĩkiha ĩtonekaga na makiria rĩrĩa ona kwĩna heho mũno naturally mĩkiha ĩkoragwo ĩkĩrĩa ĩhithĩte rĩu angĩkorwo na thĩinĩ wa mathibitarĩ rĩ kwa gũkona kwĩ andũ experts ti andũ othe mangĩthiĩ manjie gũgũtheca maringaga nĩ atĩa makoragwo mageragia kũmĩta nĩgetha imbĩre harĩa hahiũha ũkĩringaringwo ũguo rĩ mũkiha nĩ wagĩrĩirwo kũimbĩra no mũgũthondeki angĩkorwo nĩ ageria maita merĩ matatũ aremwo agĩrĩire gwĩta mũndũ ũngĩ na we wĩna kĩhoto gĩa kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa nyũmba nĩ ũthecire mũno no aremwo haha ndĩmwĩre ĩka ũguo thi harĩa thũng'wa kana guoko kũngĩ no gĩgakinya hau rĩ no mwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka gũgũteithia ĩ ũkĩmwĩre wĩna kĩhoto gĩa kũmwĩra etha mũndũ ũngĩ mwĩke atĩa mũteithanie mathaa maitũ mateng'erete mũno he ndagĩka ĩmwe ota mĩkiha ĩyo twerwo twambe tũikĩrie mũndũ mũrata ndonire ekĩrĩirwo ndawa